Rĩrĩa atongoria a ituri itiganĩte cia bũrũri marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ kao, Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩonanĩtie wendi wa atongoria a gĩtarũ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri wa gũthondeka ũnyitanĩri wa gĩũteti na gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Dogino kaunti-inĩ ya Nyandarua, Wetangula augĩte ũnyitanĩri wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ wa bata kuona nĩguo wahotithirie mũtongoria wa bũrũri Daktari William RUTO kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Ya Kenya kwanza. Nyinyi ndio mliunda. Na nataka kusaliuti watu wa Mlima Kenya. Vitisho ilikuweko, waliuza uoga, lakini mama, vijana, wazee mlisimama kidete. Sisi ndio tuliangusha ratili. Wetangula ũrĩa ũgathĩrĩirie mawatho merũ marĩa marekirirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri makũramata kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho nĩorĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ mahĩmbĩrie ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ kao nĩguo mahote kũgĩa na uge thĩinĩ wa maũndũ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri. Tunafinyika, saa zingine tunapigwa, lakini you focus on what is good for you. Sasa nyinyi wabunge musihangaike. Winston Churchill said, you'll never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. You focus on where you want to go. Watu wakipiga kelele, wewe unaangalia kunaenda. Mĩario ya Wetangula nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ithũĩro rĩa bũrũri arĩa mauma nake. Yangu huwa ni washikane, washirikiane kama Wakenya na watembee kama Wakenya, si ndio? Ndio siku moja tukitembea huku tukisema pia sisi sasa mtushike mkono, si mtatushika mkono? Mkimuona Methu mtakuwa mmemuona Wakoli, mkimuona Wakoli mtakuwa mmemuona Sifuna, kwa sababu safari ya mbali tunaanza leo, na naomba mtetee na mtembee na mheshimiwa Methu. Handũ-inĩ hao gavana wa Nyandarua akĩaria badilisha na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Faith Gitau nĩ matũgĩrĩtie ũtongoria wa Wetangula gũkũ makĩranĩra ũnyitanĩri wa matukũ mokĩte. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, you believed in him when nobody believed in him. You stood with them, plus Rigiji, our Deputy President. Kuwa na mzee alikuwa anaitwa Kibaki. Alikuwa amechagua mtu kutoka Western. Alikuwa anaitwa kijana wa Malwa. The economy rose from -4 to +7. And we know and we believe the combination ya watu wa Mount Kenya na kutoka huko one day itakamilika. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Wetangula na Minister mũnene Musalia Mudavadi mathiĩte na mbere na igeria rĩao rĩa kũnyitithania gĩtarũ kĩa Western itemi-inĩ rĩa kũgĩa na uge mũnene ithurano-inĩ cia mĩaka yũkĩte.